manyitanĩire hamwe gũkũngũĩra kĩhiko kĩao, obithaa aya kuma honge ciothe cia ũgitĩri magĩkĩra na icohe cia wendo na kwĩranĩra mĩhĩtwa yao kũrĩ endwa ao. Nĩ mũbango ũrĩa wanjĩrĩirio nĩ mũtumia wa ũrĩa ũrarĩ mũnini wa President Dorcas Gachagua gũkinyanĩria mamwe ma mogarũrũku rũhonge-inĩ rwa mbũtũ ya obithaa ũgitĩri, nĩguo officers gitũ rĩngĩ nĩ ũndũ wa gũkorwo matirĩ mathaa na makoragwo magĩka makĩhe service andũ othe. Nĩ ngwĩciria mangĩciria maone nĩ wega mangĩkĩra budget nĩguo makakoragwo na mohiki ta maya, nĩguo othe tondũ nĩ nĩ aingĩ makoretwo matekĩte ũhiki, nĩguo magakoragwo na certificate ona hĩndĩ ĩrĩa kũngĩkorwo kwa mũtino ũmwe nĩ athiĩ, magakoragwo na security ya family na also gũgakoragwo na gĩkeno thĩinĩ wa family. Arĩa mekĩte ũhiki magĩkenera mũbango ũyũ wa gũtambũra family ciao marĩ wĩra-inĩ wa gũtungatĩra bũrũri. Kwa sponsor kwa upendo wake kwa kusaidia sisi tuweze kupata hii harusi, na naomba Kenya hii program iendelee. Tunashukuru sana serikali, maana hii ndio maajabu sana, maana vile tumefanya hata it is wonderful. Enda transfer mahali wakumbuke mabibi, wasiache mabibi zao, wakumbuke mabibi zao. Gũkũ na wahunjia arũgamĩrĩri a honge ciao makĩenda harĩ mogarũrũku maya thirikari kuongerera nyũmba cia obithaa aya nĩguo kũhota kũruta wĩra marĩ na family ciao hakuhĩ. Mamwe mo magarũrũku marĩa magwĩkĩka nĩ atĩ maabisa makeo nyũmba nene, nyũmba njega, nĩgetha mũndũ aheo transfer agathama na family, na nĩ twĩ thĩinĩ wa Maraga report nĩ kũrĩ na recommendation cia mũthemba ũcio, na nĩ twĩ thirikari nĩ kũhingia maũndũ mau nĩgetha mĩciĩ ya maabithaa ĩthiĩ na mbere kwĩhanda na family ciao cituĩke cia kũrathimwo na igĩe na riri. Kũringana na atongoria ao maugĩte obithaa aingĩ nĩ magondagĩrĩra wĩra-inĩ nĩ kwaga gũkorwo na atumia kana athuri ao hakuhĩ na ceceni ciao cia wĩra, ũndũ ũrĩa korwo no ũgarũrĩrwo no wĩkĩre hinya obithaa aya. Us having officers being encouraged to work, to be joined in the holy marriage, this bill will tend to grow. Namba ya obithaa arĩa merutĩire kũrũgamia mĩciĩ yao mũbango-inĩ ũyũ ĩrathiĩ na mbere ĩkĩongererekaga o mwaka, makĩendekithia arũgamĩrĩri ao gũtwarithia mũbango ũyũ na mbere. But through this, now the focus is there, our allocations will be there for it, because it wasn't there before. But as he has opened the door, so we are praying and trusting that the allocations will be there, at least for us to have this procedure of, formalizing our officers' marriages to continue each and every year. Na ku-enhance family values within the discipline forces na katika society zetu. So it's a very good plan and we pray that tuendelee hivyo ili tukaweze kuona maafisa wetu wote wamefunga harusi, ndoa zao zimesimama na familia zao zimesimama pia. Nĩ gũtwarithia na mbere mamwe ma mogarũrũku marĩa mekĩtwo nĩ thirikari rũhonge-inĩ rwa borithi nĩguo thengia ya gũkorwo nĩ megũkorwo makĩrangĩra bũrũri ona mĩciĩ yao ĩrũgame. Handũ-inĩ ha Inooro TV kuma Limuru kaunti-inĩ ya Kiambu, njĩtagwo Charles Gĩkunga wa Kariũki.